waku nejigwete we okwenda jike ujeriado ohono mwega wa uhono kanyo waku. Umuthi ni muthenya wa Jumaa na ni muthenya uria tukoragwo na service itu ya Gikuyu. Ni kumugeithia muno eroreri aitu. Umuthi ni murarigwo ino uyu haha hamwe nanie twina Sister Maureen. Sister Maureen ni twathakaga band na kia Primitive Voices, tuli na kina Joseph Ideal, Kioko na Gime na Gitao na okoro ni mokaga haria Nyamashoma ni twathakaga nyimbo cia Ngai live music na Maureen ni twakoragwo no wale lead vocalist witu. Umuthi twinake niwe guest singer hari githomo giki gia Gikuyu na nĩ ngũmũria arute wĩra wake briefly nĩgetha twambĩrĩrie. Maureen, karibu. Asante sana Reverend Haron kwa kunipatia fursa hii. Atakuwa kwenye live broadcast ya siku ya leo. Inarudishia Mungu shukurani kwa sababu ya vile amekuwa pamoja nami. Nimeokoka, naitwa Maureen Bichanga, nampenda Yesu sana. Miaka 2 iliyopita nilipoteza macho yangu, lakini ninashukuru Mungu sana kwa sababu amekuwa pamoja nami. Amekuwa mfariji mwema, amenilinda, hajanipatia, sijatupa tumaini, bado ninatumainia kwamba yeye ni Mungu ambaye alifungua the blind Bartimaeus. Kwa hivyo ninajua siku moja nitaamuka na nikaweza kuona tena. Bwana asifiwe. Nina bado tumaini ya kwamba Mungu yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo tutaungana pamoja tunapoenda kumwabudu Bwana na kumsifu, maana yeye ni Mungu ambaye anaweza yote. Amen. Amen. Nikwenda tuhoe nigetha Maureen atutongorie no gututongoria umuthi na kigosho na nyimbo cia guthatharia Ngai. Reke tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na tũtikona we nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani. Ngai witũ Baba matunine wega nĩ ũndũ wa Maureen. Ũyũ Ngai witũ ũmũhete kĩheo kĩnene mũno Ngai witũ Baba matuire thĩinĩ wa wĩini, na Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ nĩetĩkĩrire gũka atute mũgeni witũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ngai witũ Baba matunine twahoya gũkorwo ho kwa Roho Mũtheru, kĩambĩrĩria nĩwe na kĩrĩkĩro nĩwe. Mwathani Ngai witũ Baba matũndũ gũthatharia nĩ roho waku nĩ egũikũrũkana na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kanitha nĩ uge amen. Na nĩnjũĩ harĩ ciana ciakwa irahũra instruments, my sons mũtumia amen. Endi kinya another sisters etagwo Mase uga amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Tutaenda kuimba wimbo ambao unaitwa ni wa Kikuyu. Nasikia leo ni siku ya kigosho. Amen. Hallelujah. Gai wakwa gai wakwa gai wakwa we wa magegania gai wakwa gai wakwa gai wakwa we wa magegania gai wakwa gai wakwa gai wakwa we wa magegania. Yeah.
kugeithio ni mutungatiri Haruni Mwangi kuma Rock Church ikwita Rock Church ya kuhinya hururu na ni wega tondu hena kiugo kiega kia Ngai umuthi tukwaraniria na twicirie horo wake kiretwo atiriri tambũrũkia guoko Jesu agũkĩrie. Hallelujah. Tambũrũkia guoko Jesu witũ agũkĩrie. Na nĩngũthoma thĩinĩ wa Atũmwo, reke tũthiĩ ibuku rĩa Atũmwo kwanjĩrĩria 3. Na now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. And a certain man lame from his mother's womb was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. But Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Verse 6, this is Acts chapter 3, verse 6. Then Peter said, Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Verse 7, told on her, and he took him by the right hand, underline that one. And he took him by the right hand and lifted him up. And immediately his feet and ankle bones received strength. Oh, hallelujah. No ayaga Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩthaka. Mwathani baba mũtu nĩ tũhe ũguũrio mwerũ. Tũmenye ũhoro wa gũtambũrũkia moko maitũ ma wonje. Tũhote gũkũnyita guoko gwaku kũrĩ hinya. Gĩcoka gĩaku Ngai nĩ gĩgũtũkĩria. Na nĩtũgũkinya harĩa tũtarĩ twakinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ. Na nĩtũrerwo wega atĩ kwarĩ mathaa ma mahoya. Petro na Johana magĩgĩthiĩ kũhoya hekarũ-inĩ. Na mũndũ ũyũ kwarĩ mũndũ wonjete, no njete kuma o aciarwo nĩ nyina. Na nĩarehagwo nĩanĩkagwo njiguaga mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ kwanĩkwo na kwanũrwo. Nĩanĩkagwo o mũthenya na akanũrwo hau. Na aigĩtwo handũ hakuhĩ na kĩhingo gĩetagwo gĩthaka. Hau nĩho ahoyaga thendi. Na verse 3 ĩgagĩtwĩra atĩrĩ Petro na Johana rĩrĩa makinyire ho hau hekarũ-inĩ. Nake mũndũ ũyũ agĩciria andũ aya mokĩte na ũkawaida wao ũrĩa andũ maingĩraga. No mũthenya ũyũ ndwahanaga mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya ũyũ warĩ mũthenya appointed nĩ Ngai. Nĩwarĩ appointed atĩ nĩegũkinya handũ atarĩ akinya. Na nĩ harĩ na nĩekũgĩa na kĩndũ atarĩ akorwo nakĩo. Na kwoguo Petro rĩ akĩmwĩra atĩrĩ, Petro na Johana makĩmwĩra atĩrĩrĩ ta tũrore. Na akĩciragia atĩrĩrĩ arerwo amarore nĩ ũndũ nĩmekuma kanyamũ. No rĩrĩ Peter akiuga atĩrĩrĩ, thahabu na betha tũtirĩ, no kĩrĩa twĩnakĩo nĩtũgũkũnengera. Na hau nĩho tũrerwo verse 7, magĩtambũrũkia guoko makĩmũnyita magĩũkĩria. Na tero ũcio ũngĩ mũriganĩtie, tambũrũkia guoko Jesũ agũkĩrie. Amen. Mwĩroreri wakwa twagũkorwo ũtũrĩte kĩhingo-inĩ harĩa andũ makũigire. Harĩa andũ makwanĩkire. Ta mũndũ ũcio wonjete waigĩtwo kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩetanagio na ũthaka. Nĩetagwo marĩtwa maingĩ no korwo nĩetagwo mũhoi, nĩetagwo mũthĩnania, nĩetagwo kĩonje. Na ririkana aigĩtwo o haha hakuhĩ na kĩhingo kĩarĩ gĩthaka. No rĩrĩ kĩhingo gĩkĩ no gũkorwo nĩ kĩahumbĩraga wonje wake. Kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩahumbĩraga wonje wake. Nake hihi nĩ ũndũ wa gũtũra haha he kĩhingo gĩthaka rĩ, ndamenyaga atĩ ũthaka ũcio wa kĩhingo tiguo Ngai arĩ na muoroto naguo mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai nĩ arĩ na ũthaka ũngĩ erĩgĩrĩire nĩagakorwo naguo. Hallelujah. No wega Ngai nĩ ũthaka ũrĩa ũkoragwo ũtũigĩire. Oh my God, you beautify everything in your time. Na haha mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa no gũkorwo ona wĩ mũbatithie marĩtwa maingĩ. Na ngũkwĩra atĩrĩrĩ, no gũkorwo nĩ Jesũ ndarĩ ahetũkĩra hau waigirwo nĩ andũ. Ũtũraga wĩrĩgagĩrĩra ũthaka wa harĩa waigirwo. No gũkorwo nĩ waingĩrire kĩhiko-inĩ. No na hihi wĩrĩgagĩrĩra gĩcoka kia in-laws acio
muturanagia nao no ni utuikete mundu frustrated umothe ndirakwira atiriri ndukerigirire tamburukia guoko ndukerigirire mundu wina mwiri na thakame tamburukia guoko gwaku unyitwo ni Ngai mundu uyu nirio Petro na Johana okire maundu matingeikarire uria mahanaga ringi matingeikarire uria mahanaga ringi maundu matingeikarire uria mahanaga ringi. Things did not remain the same again. Hallelujah. Things never remained the same again when Peter and John came to the gates of the temple. Thendi iria esiragia andu aya mekuruta no ko esiragia mekuruta ciringi ure etagwo yanga iri amahatha akimarora amarorire no thio wa riri rehe kindu kiritaritu no ni moi ati kindu kiria tugukunengera tondu fedha na dhahabu tutire kindu giki tugukunengera ni gucenjia kinya location hau wigitwo wingire no thie handu tari wakinya. Hallelujah. Kiria Ngai aheanaga gitweheragia kinya location haria twaigirwo ni andu gigatutwara gigatukinyia haria tutari twakinya. Amen. Ucio ni ugurio mweru. Kwoguo riria Jesu riria Petro na Johana magereire hau maihoretwo ni hinya wa Roho Mutheru ni mamwirire atiriri taturore no gukorwo atiriri hihi erwo guo esiririe taturore wone tugikurutira mbeca niguo esiririe taturore wone kibeti gitura kiritohete ugo niguo esiririe hihi no riri mamwiraga atiriri taturore tondu riri umuthe twina kindu kia mwanya umuthe twina kindu gikirite fedha na dhahabu umuthe twina kindu permanent kindu gitari temporary twakuhe kindu giki tugukuhe muthenya wa umuthi nigikuhukia thina waku wothe. Hallelujah. Nigikuhukia thina waku wothe kuma mirine tondu kiria Ngai aheanaga kiria Jesu aheanaga kihukagia gikahukia kinya hau tuigitwo ni andu. Holy bashika ya rababa santa rabashela kihukagia kinya hau tuturite twirigagirira no ko tuturite twirigiriire andu ona Hagai ni erigiriire Iburahim ati ni ekomoni erigagirwo teithio kwa Iburahim no Iburahim kiria ngiamuheire no gacuba akimuhe tu gacuba kamai no Ngai riria athire welo-ini akiona mwana hakuhe gukua Ngai amutumurire githima ndamuheire cuba ya mai. Ngai witu ena kindu githaka gukira kihingo kiu mundu uyu aigitwo ena kindu kia goro gukira hau tuigitwo Ngai witu ena kindu kia goro gukira hau tuigitwo in Jesus name. Oh hallelujah. Ona ithua hunjia ni tuthinikite mahinda-ini maya tondu ni tuiguite kuri mundu ugite ati twirigagirira mihothi no riri tutiko ucio mundu ugite uguo tutire na oru nake tutire na oru nake ona hanini no ni tukwenda kuga atiriri ati ona kioje ona mundu wari moju esiragia ati gutire kindu kingitiga na fedha na dhahabu ingioneka hekaru-ini no kwesiragia ndaikara hekaru-ini haha no fedha na dhahabu ndamenyaga kuri kindu kingi kia goro ono cio raririe uguo aroiga uguo aratuma hihi andu a Ngai mahiukirwo no gukorwo ndoi kwina kindu kingi kia goro na nikio Petro na Johana mogire atiriri reke ngwire mundu uyu tuirite wandikagwo haha kianuragwo reke ngwire kasi tutire no ni tugukunengereria kindu na kiria tugukunengera hey ona gegotoma origanirwo ni kaba kuri gaka oigete maciringi ndokuririkana maciringi ringi twakunengera kindu giki thina waku wothe wakwanurwo kiandikagwo ni wafira. Oh hallelujah. Nikio rihi mahinda-ini kinya maya ni tureuria ciuria nyingi tondu hihi ni tukinyite handu andu makorio toguo Petro na Johana mauririe mundu uyu makimwira turore we ni ki uroraga no gukorwo warora corona niguo ni ukuongerereka guoya ungirora corona muthenya wa umuthi hihi no uige irio nyingi muno no irio ri ni njega no ni cia kahinda kanini no reke nguririkanie warora Jesu ni ukuona kindu kia goro silver and gold have I none no ne tugukunengera kindu na giki twakunengera gikuhukia mathina maku mothe. Oh hallelujah. Tamburukia guoko gwaku uhote gukira na ni tukuona atiriri erirwo taturore
tunengere guoko gwaku. Nĩngwenda kũmũririkania atĩ rĩrĩa Jesu atambũrũkagĩrio guoko akanyita guoko gwaku gũkanyita guoko gwake, hau nĩho mathĩna maitũ mathiragĩra. Oh my God, full stop ya mathĩna maitũ hau nĩho yagĩra. Nduririkane Jairo, yes Jairo, kairĩtu gake karĩ ka mĩaka 12, Jairo agĩtwara Jesu gwake. Jesu agĩtambũrũkia guoko akiuga Talitha kum, mathĩna mothe ma Jairo magĩthira. Mathĩna maitũ mothe megũthirĩra haha guoko-inĩ kwa Ngai. Harĩa tũrerwo ta tũrore, no ũkorwo mũthĩ niĩ ndĩmũhunjia Harũni Mwangi, ingĩkwĩra ũndore ũkwamba kũrora kape biru kana karahetũka hau, tondũ ũhana we wonjirio nĩ ũhoro wa mbia, ũroraga mũhunjia na maitho ma mbia. Nyambengire hanini kaĩ ũroraga hunjia na maitho ma mbia. Ati wandora handũ ũrore nĩkĩ ndĩrakwĩrĩra, handũ ũrore nĩkĩ ndĩrakwĩrĩra kĩrĩa kĩngĩkũruta hau ũrĩ gĩgũkinyie hau hangĩ. Na hunjia rekei ndĩmwĩra na mũmĩrĩrie, ũmĩrĩriai ona twerwo nĩ mĩhothi, ũmĩrĩriai nĩ tũĩ kĩrĩa twĩ nakĩo. We know what we have, na kĩndũ kĩrĩa twĩ nakĩo nokĩo kĩngĩhukia mathĩna mothe ma corona mathire. Hallelujah, mathĩna mothe ma corona mekũninwo nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩ nja wa hekarũ, no acokire akĩingĩra hekarũ-inĩ marĩ atatũ. Ithuĩ ũmũthĩ ũyũ twenja wa hekarũ tũigĩtwo kũu nja nĩgetha tũhote gũtega arĩa menja maingĩre thĩinĩ wa hekarũ. Rekei ndĩmwĩre ũũ, rĩrĩa korona ĩthira tũrĩcoka tũrĩ aya atatũ, tũtigũcoka tũrĩ erĩ, tondũ rĩrĩ harĩ mũndũ ũkũhonio mahinda-inĩ maya. Tũrahunjia tukahunjia online, tukahunjia kinya television-inĩ, tũtirĩ twahunjia ũrĩa tũhunjĩtie, no tũgũcoka tũrĩ atatũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũracoka tũrĩ atatũ na nĩ tũracoka na ũira mwerũ. Na rĩrĩ tuoka thĩinĩ nĩ harĩ ũira, nĩ warĩ ũira mũnene tũkũruta igũrũ rĩa mũndũ ũyũ tuoka nake. Rekei ndĩmwĩre, rĩrĩa tũgũthiĩ makanitha ti ta ũrĩa tũthiaga mĩkawa gũtinda gũingĩra mũkawa ũyũ. Ũhoro wa kanitha, gũthiĩ kanitha nĩ kũraha ciama cia Ngai, kũraha mawĩko ma Ngai, kũraha ũnene wa Ngai. Tũtithiaga kũu atĩ nĩ ũndũ wa mĩhothi, tũthiaga kũraha ciama cia Ngai. Na rekei ndĩmũririkanie, twagĩa na attitude atĩrĩrĩ, twauga tũrore wakageria kwĩhoria baby ruya. It is not just about silver and gold. Hallelujah. It is about what we have. What we have is greater. It is greater. It is greater than silver and gold. It can make you to rise and walk. Yes, what we have. No, what we have. Ũndũrĩa twĩ naguo no ũkĩrie biacara yaku. Ĩyo ĩragwĩte, ĩratũraga yanikagwo. Ĩratũraga huhagĩrĩrio. No yũkĩre tondũ guoko kwa Ngai gwatambũrũka igũrũ rĩa biacara yaku. Wamũnengereria biacara yaku, amĩnyite ũguo nĩ okĩra. Na tũgũtũra twĩrĩgĩrĩire hinya ũyũ wa Ngai. Andũ aitũ tũgũtũra twĩrĩgagĩrĩra nĩma twarora mũndũ tondũ twanarora andũ tukahuka, twanarora andũ tukahuka. Nĩma no twarora mũrũ wa Ngai tũgũthiĩ ta mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria. Ndakorirwo nĩ Jesu harĩa gĩthima-inĩ, the Samaritan woman. Akorwo nĩ Jesu harĩa gĩthima-inĩ, eciragia atĩ kĩrĩa angĩrora mũno nĩ gĩthima gĩake. Ona endaga Jesu hamwe nake marore gĩthima, atĩ kĩu nĩ gĩthima kĩega mũno. No Jesu endaga arore na igũrũ, amenye kwĩ maĩ mangĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte maĩ maya ma kabaketi. Oh hallelujah, maĩ maya ũrataha-rĩ, nĩ maĩ ũrataha o mũthenya. No ũtige kũmataha ũngĩmenya kĩrĩa heanaga. If you want to know what I give, if you want to know what is in the temple, hallelujah, korwo andũ nĩ mamenye kĩrĩa tũkuaga, no matige itherũ, ona matingĩkaria rĩngĩ mauge atĩ tũkoragwo atĩ twĩho nĩ ũndũ wa mĩhothi. Tũtirĩ ho nĩ ũndũ wa mĩhothi, twĩho nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũkuĩte. Ta rora, ona twahingĩrwo mĩrango ya kanitha, na nĩ ndahinga Biblia, ona twahingĩrwo mĩrango ya kanitha, ta rora kũrĩa tũthire, tũkire gũkwĩrĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Korwo nĩ mĩhothi tũngĩeterera kanitha ihingũrwo. Ciahingũrwo tweterere ũke na fedha na dhahabu. Don't please avoid. To avoid
kiria kiretwo the beggars mentality. Tutire na beggars mentality. Tutire nayo. Na nikio turoiga atiriri ati hena kindu kia goro kithiini witu na ni tugukunegeria kindu kiu baba thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya mwathani kiria wikirite thiini witu mwathani Ngai witu kirehe ohonio thiini wa kurio tutwarite thiini wa quarantine and isolation andu aya menja ya hekaru nikio tutwarite kurio nigetha tugicoka tucoke turi atatu tucoke na wira mweru tucoke na mukongoyo tucoke na nyimbo njeru Ngai witu mwathani you want to include them into the temple. Na ni twake na Ngai ni undu wa kiugo giaku. Thiini wa ritwa ria Jesu uga amen na njuge amen. Amen. Bye bye. Mugambo waku nejigwete we okwenda jike ujeriado oholo mwega wa uhono kanyo wa